Yes, karibu sana mwiroreri wa Gikaro na Wambui kunyitio geni ororingi thiini wa gicunji kingi na umuthi ndumiriri iria ciri kuo kana riboti iria ciri kuo ni riboti cia kieha kuona muthenya wa umuthi kwaroka riboti cia ati nduka iria ikoragwo guku guo kundu guikaine ta Ruiru Agri Park ya mundu uikaine ta Modern Furniture Pacific iria iri handu hoikaine ta Agri Park ni aroka kugumirwo ni mwaki muthenya wa umuthi. Ungiona uria ndirakuonia mbica-ini ici ni ati thima mwaki mari guku uguo niguo gutigirira ati mihang'o ya uhoria wa mwaki ni yatwarithio na mbere na njira njega. Uguo niguo guikarite live kuma nduka-ini ya Modern Furniture Pacific guku guo mwena wa Ruiru. Mihang'o ya uhoria wa mwaki no iragitwarithio na mbere ona gutika gutimenyekete hihi ri hihi ni wanangĩki ũigana atĩa wagikorwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Toguo ũrona andũ nĩ mekinyĩtie na njĩra nene gũkũ ũguo, thima mwaki marĩ kuo. Ĩno nĩyo nduka ĩrĩa yakorwo ĩkĩhĩa, nĩ ũrakĩona ndogo kũrĩa ũguo, nĩ ũrakĩona ndogo kũrĩa ũguo mwena wa igũrũ. Nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya ũhoria wa mwaki ĩragĩthiĩ na mbere gũtwarithio na mbere. Una microphone?
Twende tukaangalia huko juu. Majojo kaya taro.